koiko washiraito wendo ni undu utangitarĩrĩka ti kĩũndũ gĩa gwĩbangĩra nĩ mũbango wa Ngai we mwene na gũtirĩ mũndũ ũngĩgarũra tawani ngakũrĩ anake ingĩoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru iyo niĩ Ni kwana mira yendaga handu turonana yendaga gutindania nawe wĩra-inĩ harĩa ũrutaga tawani ngakũrĩ anake ingĩoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru Ngenda gwĩkĩrĩo kene gĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩte ndĩkabanie ndũrĩa njethaga tawani ngakũrĩ anake ingĩoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru ni kwana mire yendaga handu turonana yendaga gutindania nawe wĩra-inĩ harĩa ũrutaga tawani ngakũrĩ anake ingĩoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru ngenda gwĩkĩrĩo kene gĩkĩ kĩu ũtũire wĩrirĩte ndĩkabanie ndũrĩa njethaga tawani ngakũrĩ anake ingĩoyo tutũtũranie na Ngai akũhe matukũ maingĩ thayũ gĩkeno no gacĩru Oh yes, muthenya no wa throwback Thursday muthenya ungi mwega muno tukirathimĩtwo gũkorwo na mũndũ gwĩtwo Kabuda mwene indo karibu sana Kabuda agĩkũnyitia ũgeni we mwĩroreri kuma harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ niĩ njĩtagwo DJ Smiles nĩ njũĩ nĩ ũragĩtwamũkĩra wega ta wega ũrĩ harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ na nĩ njũĩ tũgũtwarana nawe tũkorwo tũgĩterebwo haha tũmũtwarithie guona Kabuda ũmũthĩ tũtakũaria mũno nginyagia cikĩhande wega thinacara cia hwaĩ-inĩ na ndũgakĩriganĩrwo nĩ kũnjitia request kũhĩtũkĩra njĩra ciothe cio kinyanĩria nĩ ũkũona page Nord TV ya DJ Smiles nĩ ũgũkorwo ũkĩona nginya kũrĩa kwa SMS nyandĩkĩra kũrĩ 22488 nĩ ũgũkorwo gĩkwamũkĩra wega ta wega Kabuda mwena indo nĩyo cio nĩ Kabuda kana nĩ Kabunda nĩ Kabuda mwene indo andu mahitagia maketaga Buda na tiga Buda nĩ Kabuda nĩ Kabuda kana nĩ Kabunda Kabuda na ni ya umako ni none akurituhia ritwa Tawagio kana kada ya miondoko ni niwe agusino gwe kumagirira hau uguo etagwo ate etagwo Kadona Kadona
Ni na ni brother yakwa. Ni mahana-ine. Kwanyu nga. Ngo turingi turoka tukite ngina na muthenia kumuinira ngogoyo ari guku. Tugoro tugikinyitanira nake. Wega ta wega na we gutuinira ki? Guino ngogoyo. Ngogoyo. No riwiria cia kure thiini biu tugutigira muthe. Ni nake amainire. Amainire. Yes na ni ngatho muno makiria mundu gwitwo Kabuda na nijui ni gututwarithia wega fiu na hena mwiritu wa njira atiriri haha kethe ni ngonete ndumiriri yake handu akanjira ni athira ni Faith wa haria Karui ati umuinire favorite yake tika kamumenya dika kana ni Faith ni ngonete message yake di kuri athi tondu ikire nyingi ndrora mundu witagwo Mother Irongo kanjira kire mitambo-ini mundu gwitwo Ilest Mashanda kona thank you sana mundu gwitwo Waweru Henry Waweru HSC akadira kile mitambo-ini huyo jamaa arama wa Blue thank you sana mundu gwitwo Henry Waweru mundu gwitwo DJ Jeff thank you sana mundu gwitwo Kago kadira kile mitambo-ini atina othakire kana gakwa Rojo Juajara ogina tumuinire no agitaru oguo mundu gwitwo DJ Tosh akadira mitambo-ini ari kure mwena wa Blueview bypass mena Baba Ishmael thank you sana mundu gwitwo Faith ndako na mundu gwitwo Benso Chota thank you Jimbo Gatogo ona ndako na mundu gwitwo Betty thank you sana muno yugindro na mundu gwitwo MC Kairo mundu gwitwo Timo Esto kadira we hare mwena wa GS kuidirie Kabuda muno mundu gwitwo Jerry Governor kumona Ivasha waji kwa Sun City ni ndako na MC Kairo ori ndako na mundu gwitwo adira tore haha gakoe uyu ni mwangi wa tukara aretie rumwe rwa Damethi Gitogo na wendo na Damethi yako kadira koithie muno na ingi muno nawe ya muico aradira tucajamure Narwa Evans Dimathi cia Evans ni nginyu ngogoyo Stirisira kinyagogoyo umuthi ndirenda mutatie ngogoyo haha gutata nikio ndirenda kwaria muno gucokia kiharo tucoke tuhumuke tucokererie ni wakiri hega Mwendo ae anyona denjitete udhia mwendo ae anyona denjitete udhia mwendo ae waziragio ria tugaturania mwendo ae waziragio ria tugaturania mwendo ae wakwaria ni
ikare mwendwa nanie kwanyu ndigatiga guka mwendwa nikabanjirwo nindarogirwo mwendwa nanie kwanyu ndigatiga guka mwendwa nikabanjirwo nindarogirwo tumikona atiwa maito wanjiro mbere yaku ndari no ngenda tanganinira agithinde menyira tinde morete ndogonye tugicemania ndianda ukarira ributa ukiendia tumandathi uhinjite tarukona uhinjite magego ukahinja ngina matu ondathimira ngiona no uthambio utendere India damuramire Adura makaganga na kyake na makengwale baby Hey baba Okago mwange moda piangina getendera Akegia tumaguta were okegia karugari Yoragia kiaje ke umaga mohirohia Ke moigera zaruni to teithanagia mathina Aya ke murathima pesa ikiura tambura Akegora mbura tina ngari akeandikithia Akeriganirwo ni aria ndamurutire Endie ndamuramire Imura makenganga na kiake na makengware baby Akare mwagathie toro Kaguo ndukire njamba kurwara muno tigukua Gadi guku witu ndingera inaruru Weri guciaranirwo andu itu gutikima iko Era nango zakaria masakyo makuwa igumona jera ya kameme Ondo ndekere thiri ego kinya ndege kwe ucio ni undu wa muingi Ondo ndekere thiri To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB Bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma. Dakuri oigwa mugambo wa gaka ukamenya ni Top Care tugitinangia mathogora ma migunda riu guku turi ni Joska mugunda uria tutinangitie thogora kinyagia 295,000 only toiga ngiri magana meri ma 95 peke yake guku turi Joska na kuwa juja phase 46 ni 595,000 migunda ino tukuirigeire wega tugagwikirira gate na cio barabara cia thiini tugatema wega Tucerana Roiro Town Greek Towers first floor kana tuhorera thimu namba ni 0708 000 999 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia Heritage Mabati tukwendagiria mabati ma kugita nyumba yaku magikiro kia iguru na mathogoro rumbuitie muhuko waku. Oya kanya gaka twina special offers hari gauge 30 box profile na shiringi 388, Roman tile profile na shiringi 621, stone coated tiles na shiringi 725 na thogora wa discount hari light gauge steel. Twina stock ukigura no kuwe muthenya ro ucio na delivery etari marihi guothe bururi-ini kwa ihinda ria
mathaa 72 Oroke mwega ni ati no urihe kahora kahora tuhurire thimu 0746 667456 kana utucerere wabici-ini umuthi ukenere discounts utangitigithia. Kwa majina naitwa Janet Kamau. Kwa hii project nimesimamilia wa mama foodi kwa block 3. Kwa hii project like imenipatia kazi, like nimepata job, naweza save ni like nimepata saving na naweza like kupata pesa yangu na niweze ku afford like these affordable houses. Na then still inanifunza like pia women tunaweza fanya kazi ya mjengo juu watu wengi wanaamini wanaume ni wao wanaweza fanya kazi ya mjengo. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Kwigwatira skiza kodi ya rwimbo abotige guthie no kaundu kanini ukwoya thimu yaku uhihinye *812 *789#. Inoro ni mucio wa aini othe. Sorry mami, ni ndanirira muno. Uma wahoro ni ati ni ndiraigua ndi muhutu muno. Ni kuhuta gwatuma. Ngwanagirira nigetha Gracia njigwe andehere kindu ingiria. No anyita. Guku ti gwaku.
kanda cia moko ati utondeke gwaku twe kanda cia moko nawe okere keini ngeina karwe makai no gukwe pore ndoke nguririkanie thene ya Ngai ndoke nguririkanie thene ya Ngai wesire ne umenyete umathatinya inya ne kura makai kere kione kuwe toire tu kwa sukuru toka ndukaine egata merigu maguta majwere wesire ne umenyete umathatinya wesire ne umenyete umathatinya ayo ayo yengarira mori gone kegeto yengarira mokari gone kegeto mami wanyu akwere igona sungukia idugure amothe mwaka ngaragu ere kware ngaragu mwaka wa naitebwa kimutiga muri andini muri amara kimutiga muri andini muri amara adigani mageru ndagoka kuya magetonyita magetodana mekwa toikuwa amwe na mayo maito mothe toikuwa amwe na mayo maito mothe twageririe komera twina ciana toro matiaragia neta egutwaragiria natukinya mutito ena gondurire kiomuteithe na magiri na maitho kiomuteithe na magiri na maitho ayo ayo oi oi kizinja vya mwewa nawe wakine
Nikwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia Koro amenya mũnyendi harĩa wakinyire No ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Ciothe nĩ ruga cia endo na gũtirĩ ũtoĩ Kĩrĩndĩ no kĩonigĩtie gũkwĩiguithia nakĩo Nĩngwendete na Gĩkũyũ na rikio na ndakio za penzi waniĩ Ciothe nĩ ruga cia endo na gũtirĩ ũtoĩ Kĩrĩndĩ no kĩonigĩtie gũkwĩiguithia nakĩo Aiyo Wagerera rũrigi kũgũrũ-inĩ Mzee mwendo kaimĩria ndirica Nĩguo ndoka ngagucia rũrigi Aciaritũ matikamenye wendo Makamenya wendo waimĩrĩra Rĩu ruce ndũrenda kũnyona Thank you sana Kabura na kadeno yanyu nĩ rangenia mũno. Kwĩrutanĩria. Ĩtagwo atĩa? Kana Kadona. Kadona. Rĩtwa rĩa biũ kana? Rĩtwa rĩake nĩ James Ngura no rĩrĩa rĩu tũkĩmũĩ kuma twĩ ciana nĩ Kadona. Yeah. Okay. Okay, tũgeithie ikĩha. Sture wĩtagwo atĩa? Nĩ amarĩtwa makwa. Njĩtagwo James Ngura no manjũĩ Kadona. Kadona. Kadona ingĩkwĩra ũtwarithie Gĩthũngũ mũthĩ ithĩti hega. Twarithie Gĩthũngũ? Kĩara mĩongo. Kwaria ki. Kĩrĩa gĩkũyũ kĩmenyerete. Gĩthũngũ mũtiotanaga mũno. No nyĩmbo cia Gĩthũngũ nĩ ũgĩthiaga mamiondoko. Nĩ rwĩmbo rũrĩkũ wendete gũthiĩ miondoko mũno? Bongo nĩ ndĩciendete. Ta rũrĩkũ ũguo? Miondoko. Ta rĩu? Ta icio ũguo. Nĩtũgũkorwo tũkĩaria nawe kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo James Pugu gũkĩnjĩra ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ sana mũndũ gwĩtwo DJ Alston. Onawe
ndirage kuona mundu gwitwo kagwa kathire mweithirie maitu wao Isabella arauga me mitambo-ini thengi muno Joy Waruga-ini ndakuona mundu gwitwo Sintoya thank you Jinsu Punda kuona orege Betty kuma Kafaru asante sana Mike Marsh kuma Naivasha Maximum Prison ndona kathira ukiri mitambo-ini magiwaithira ndakuona madai hearts drama ona guko mundu gwitwo Bazenga Mtakatifu kuma kuria mwana wa Mokoyo mundu gwitwo Alice Rispa mundu gwitwo siku wa Donholm Sierra Magi kumatheka Mashawa Len kadira kumakore wa Mashawa Lanet asante sana na ne kadeno nera kenia ndo igimono ndrona David Nenyi igimono na digital so na kendamo na ogya kadira haha mundu wita Honorable Mburuti Kenothi kadira ruiro mwimtabo igithiria tabida wa Mbos Hotel hamwe na aruti awira akuo na matimaga inoro ini nigetha tukoro tugihomokoro hanini tugucoka nyabe guceria kuria mwena wa matora ini tugicokereria ndugukorwo na mugeni ucio ngi wa kere tuhorere Anata murogi we dolivena ire agana muri ona kore wati no twendandire ire agana muri ona kore wati no twendandire sana etiye narutiro kanga inde kya koko o haria ani ndakaga ngeiga kare mbuya ugiwa kirio na yanya ugikoranirie ugikihimbiria mwendo kirira iukimera nayo matiga kuragire kindu waku iukimera nayo matiga kuragire wathina Ngai baba we mwega muroreri ngakunyita ogeni tabarĩra-inĩ itũ ya kuraya na muciĩ Jabi waja ugoro yake ukumikora haria thikaro diigitwo haria gataga ai tungikijambithio guo oro wanjareria nongene rwimbo rũrũ rwa ũrĩa ũkwendete ndakwendete kaĩ warĩ heartbroken inotheke koro yakwa icajamuke tuthia kuraya na muciĩ ni tukĩrĩa hũngi ũhoro wirorere tabarĩra ya kuraya na muciĩ o wakana thaa 2 cia ũtukũ nenda-inĩ citũ cia Inoro Digital Platform YouTube na Facebook. The new mobile money service imefika. Vuma ni wallet yako ya kurahisisha. Mother na mzae na Vuma. Vuma. Buy airtime kwa kila network for free. Hakuna interruptions ukibonga na msupa. Credo itaishaje na unaweza ukavuma. Sort bills zako na the Vuma pay bill. To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM or agent. Let your money flow with Vuma. Kwa majina ni Joseph Mwaneki. Kwa hii project nimesimamia kama supervisor. Hii project toka tuanze nayo imenisaidia kwanza naweza kukimu mahitaji yangu binafsi na nasimamia familia pia na pia nasaidia wazazi. Project hii ya boma yangu kwanza ningetaka kushukuru Kings Developer hii mfadhili kushirikana na serikali na kusaidia Rokos hapa kwa sababu tumepata kazi. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Usitie shaka. Mwenyezi Mungu ndiye ngao yako kila upande. Kwake utapata fahari na ushindi. Mulilie tu kwa sauti na atakusikiza akiwa enzini. Kwa mapenzi yake utapata amani na neema yake itabaki nawe. Mwenyezi Mungu anakulinda kutokana na maovu yote yanayokuzingira. Baraka zake zinakuandama.
Dial *811*276# to get a Nakulinda. Twana nĩ mwĩharĩirie. Reke tũcere bũrũri wa magegania. Tũine. Marefeta. Akufae kwa dhiki, simlipe unafiki. Kabla staftai. Tudhuguthe. Tuthondeke mathaga na indo cia gũcanjamũra. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ya bũrũri wa ciana. O mũthenya wa Juma thaa 3:30 cia rũcinĩ. Amaretwo njĩtagwo Peter Sitau Joshua na nyumĩte itũra-inĩ rĩa Ndumberi no ndũ gũkũ Kiambu tondũ nĩkuo ndutagĩra wĩra side hustle. Ndutaga wĩra wa kwendia spare na gũcharge batteries o haha Kiambu hakuhĩ na Kiambu Soda Distributors next to Steve Mart Steve Mart supermarket. Reke njuge ndĩ mũini wa nyĩmbo cia gospel. Ndanjirie kũinora hau gatene from 2007 nĩguo ndarekondire album yakwa ya mbere. Album ĩyo yetagwo nĩ rĩnene na no hutie hanini kĩbungo kĩmwe. Mathiaga kũhoya kĩhwaĩ-inĩ Petero na Johana magĩkora kĩonje kĩa mahoya thendi. Petero akĩrire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ũkĩra wĩtware nĩ rĩnene rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ rĩkago manene. Na nĩ nyinĩte nyĩmbo nyingĩ mũno. Ngera kuona nyĩmbo ciakwa ciĩ YouTube-inĩ ũgũthiĩ wandĩke Sitau Joshua nĩ ũgũcikora hau ciothe. You subscribe, you like na nĩ ũgũkorwo ũkĩndathima mũno na ũkĩndeithia hanene. Kenjuge operate ndikoretwo ndĩ field-inĩ, ngoretwo relaxite oro ũguo no nyĩmbo ndĩ nacio nyingĩ but very soon ngwĩciria nĩ ngũ-release. No he rwĩmbo nda-release 2020 hĩndĩ ya corona rwĩtagwo ndagũthaitha ndoka mbere yaku baba ndĩnyihĩtie nongoria ũthiũ waku tondũ nĩ ngwĩhĩtio kaĩũthũkĩro kahitho ũthiũ waku ndĩ mwana waku ndakaya nyamũkĩria ndagũthaitha Ngai mũnyũmbi mwĩhoko wakwa hĩndĩ ya mathĩna mwĩgitio wakwa ngomahovanĩria ndirĩ no ngoro-inĩ nowe njũthĩrĩirie. Kenjuge thank you nĩ ũndũ wa Inoro na nĩ mwĩkaga wega mũno nĩ kũririkana ini njĩre andũ othe marandĩrorera Inoro nĩkuo mũico kabisa. Reke njuge nĩngũgeithia my wife, ngeithie my children, my 3 daughters, my 1 son, ngeithie mami na sister ciakwa ciothe na andũ arĩa tũrutithanagia wĩra nao gũkũ Kiambu. Njuge ona economy ikarĩte ũrĩa ikarĩte no tũragiginyana na Ngai eho rĩ tũtigwĩtobora. Na ngeithia andũ othe na mafansi makwa nĩ manjoragia mũno kũrĩa ndathiĩ. Niĩ ndĩrĩ o kuo na ndirĩ na ũru and I'm very strong. Tũrĩ rĩtwa rĩaku na nĩkĩ wĩkaga na kũrĩa ũkiumĩte? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo David Mwangi. Ũrĩa twĩkaga nĩ nyũmba twendagia mwena wa Kiambu na Roka. Kambuni itũ ĩtagwo Digro Squared Investment. Mwendagia nyũmba ta irĩkũ? Twendagia nyũmba kuma 2 bedroom, 3 bedroom na standalone. Mbeca itũ ciĩ thĩ wĩna 1 million wĩna guarantee nĩ ũkuona nyũmba. Na tiga kwendia nyũmba nĩ atĩa ũngĩ wĩkaga? Cia kwendia nyũmba nĩ tũkĩruta biacara ingĩ tarĩu haha twĩna supermarket na rĩu na properties nĩ twendagia mĩgũnda na nĩ twakagĩra andũ. In case ũngĩkorwo wĩna mũgũnda nĩ wendaga gwakĩrwo nĩ twakagĩra andũ.
Ndũkĩ request rwĩmbo rũmwe rũkĩgemainie kana rũrĩa ũkwenda? Rwĩmbo rũrĩa ingĩ request nĩ wa Kĩarũtara rwĩtagwo Mwarĩ wa Maitũ. No tũinĩra hanini? Hakuina ndingĩhota kũina no nĩ ndĩrũĩ rwĩmbo rũu nĩ ndwendete. Na nĩkĩ gĩtũmĩte ũrwende ũguo mũno? Njiguaga rũkĩnjaka nĩ ũrĩraga Mwarĩ wa Maitũ. He kaũndũ amwĩraga rĩu karũgano kau amũheaga kũmũmĩrĩria na njiguaga kangenetio mũno. Ndũkĩgeithie arĩa mũkĩrutaga nao wĩra na rĩngĩ mũciĩ? Kũgeithania no ngeithirie director witũ etagwo Mr. Samuel na family yake, amejoke ngeithia my mom na my dad memeno wa Naivasha. Yes, mũthenya wa Wednesday nĩtũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo Wendo Wednesday. Ndinaigua wageithia mũndũ waku, nĩ ũrĩ mũndũ? Nĩ ndĩ mũndũ na nake ndĩmũgeithie mwena wa Kimbo etagwo Mercy, ũcio nĩ mamu wa twana. Twana no twĩrĩ tũirĩtu. Ũkĩmũikĩria gakis? Nĩkamũkĩre harĩa arĩ, nĩngũmũikĩria na Muriaga Enoreri Ainoro. Mama rĩtwa njĩtagwo Dennis Deno, no manjĩtaga Caliente Tamsani wa Kihaha Kiambu 100. Right in front of you ndĩna ta DJ haha, wenda kũmwĩra nĩ ndĩmsani wendete mũno kũina, very passionate about it, na ndĩ rapper wĩtambũrĩte na thaici ndĩna kĩheo ngwenda kũmuonia Erori Ainoro. Okay, my genre of my music tumĩtaga drill, hip hop, vitu kaa hizo za wasanii ma youths ta ithuĩ tũciendete mũno nyĩmbo icio, na thaici nĩ ngũmũtumbukia na rũmwe rũgwĩtwo Miambili. Ayo, tuendelee. Okay, rwĩmbo rũthiaga ũũ. Ni mana caliente mana real bad man aka Riente yo 1 2 3 naruka kwa matatu, akili zangu chafu kama soul za viatu, BIG na kula big G, nimeketi backseat na waseka Miambili, konkodi kuitisha litisha Miambili, ndo wasende kilomita ka Miambili hadi kesho saa 2 yo mana bad man Riente afise DJ you are the realest mana bad selector in the universe, land of Kenya, Inoro TV tuned that. Awo Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254